Kasarani tu. Maraland Investment Limited ni omena gikombe gia kabuni ya jega ya wedia wa migoda goko fururine na riu makurahiria Baraka Gardens Rumuruti dakika 5 kuthie na gari kuma Rumuruti Town na dakika 10 kuthie na gari kuma Rumuruti Airstrip. Duka hitukone mweke oyo wafunga mwaka discount bruti ya 50 by 100 ni nyihie thogora ginya shiringi 79 kana urihe deposit ya shiringi 30 balance urihe na mieri 6 bruti shina maina thitima na no waje gushikoria na nike shina freehold title deed guthie kuona broti ni Saturday tariki 26 mweri uyu hurathimo 0717443333 Imaraland Investment Limited, your title deed, our commitment. Kariki kiuru ugikengeirie maithori Kariki Kutiri undu mwega Prita reko uria aranjirire ni egwika Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SDM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Tukicokereria ikerekari nituikaraga tukiaragia ndeto citu citago housekeeping tukiaragia maria maturigiceirie ndagitari turoiga horo wigie tonu akora andu aingi mena mathina tau ni njwe muthuri wari aina murimu wa cukari gucia na hypertension koguo aheagwo ndawa ici cia thibitari tucita cia thibitari conventional etio mucitaga ata ici ne pharmacology no ne hede no koiro ciari igoro koguo agicemania na kimwana oro uguo ki hau guceka nikia gita market ya matumbe mako akirwo fafa tigana ndawa icio cia cukari na cia press icio tigana cio maito muthu fafa ukamuhuragira matumbe 30 ri muthuri ri arikia kula breakfast acoka agathie rungu rwa mwembe haria matumbe that methe akerwo anywe atemeire ina koma ona ungicemania muthenya uyu muthuri ucio ni orire njira age na no urakora mundu ringi ena cukari ena arthritis ena kiakero atigana icio nitukuhe aga multivitamins aga supplements agene maraheo ate mahende magamira uroigwa ndeto icio tuciguaga ate maito tigana ndawa cia thibitari tumahindi tutu maito tutu twagamira niwe ngamira ni turagia kuria kwa na iria ria ngamira riu andu itu mekwirwo no tondu maundu maya ri marekika muno kirima-ini ndagitari na muri ukuo na rigu muthomire no andu itu ni urakora makihingicwo na maundu mamatama no wega gucokeria andu aitu ngatho tondu nie hakwa andu aria nyona magiuka mena mirimu ya pressure na na sukari ni nyonaga ni matuthikagiriria ha muno kuthie na kurigana na mbere nyonaga giuka kuria maragwa ningi ni tuthia ku mashinani jokerie ngatho andu kuria turari kumariria maundu maona tugika free medical camps guthie kuria andu tondu andu no marenda kuonio wendo nigetha matige guthie mwena uria utagirire na ni jukumu ya mundu uyu uthomete uguga turi athomu gwithie haria on the ground ugathondeka andu ugathikiriria uria maroiga
tariu last Sunday twathomire St Francis of Assisi ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Ruiru na tũgĩthondeka andũ kũu kanitha-inĩ ũcio twarĩ na camp na nĩ gwokire andũ ta 300 acio ragweta cukari high blood pressure na kĩ no ũndũ ũrĩa wangenirie moka hau nĩ moigaga nĩ matuonaga gũkũ TV-inĩ tũkĩmathomithia na makĩnjĩra ngũkinyĩria ngatho tondũ gĩthomo gĩkĩ twaruta hati gĩa tũhu hĩndĩ ndĩrarĩ kũrĩa St John's Korogoco tũgĩthondeka andũ kuo na nĩ ndaiguire makiuga mũno nĩ matũthikagĩrĩria koguo tũtikuga atĩ andũ nĩ ignorant nĩ maraigua akorwo nĩ kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a rĩu twĩna kang'ata kĩa tũrageria gũkinyĩra andũ kũrĩa macinani uguo roiga mundu uyu mukuru to twina ingi muno kuria ri twina interest muno nigetha ndakagĩa na stroke ya nyumba akinywa dawa cia miti ndakaini koma ina cukari kana tuke wa gũkwo dialysis athukie higo na dawa icio cia miti dawa cia miti ri ati ithukitie andu ingi muno ithukitie ingi muno higo ni wacio tondu ti kindu dosing yayo ri ti controlled ndio iyo igana atia urera mundu anywe mutungi mugimi wa chemical ura yo rureta traditional no tutioi kana ni njohi yetheine kana ni dawa kana ni kigikiritwo ho inire gakona wira murito muno wa kugeria riri ku detoxify kweheria guthambia tondu riu ri ici tuheanaga ni purified medications na ciikiragwo kindu gitestitwo laboratory na nikiramenyekana gitingithukia ini no area urerwo unywe ifoyo unywe kifoyo kigimi per week iguthie overwhelm ini remo ni kweheria toxin icio ithie cikore higo higo remo ni gucifilter cithukie basement membrane naguo cukari ukorwo nduratuka controlled tondu na kesi temwe uroiga ndina kana cukari utaragwo no igua ni ayagwo dawa cia insulin na icinge no aranywa iria ingi cia mete ona cia karania ri cukari ucio ndungigwa tondu hei muira antagonize iria ingi ona kontumire jaho kangi nako gathatetie muno atumia ate maraheo kamwe ga kaburugutu kamwe ga kubangwa aciari iria eragwo etagwo Sofia ici cio imite China ona ngairio icio ni twendagio na njira hitho ni dangerous tondu ikoragwo na very high levels of some hormones twetaga levonorgestrone na kiria ni very high those ones are toxic ona no risk ya kugĩa na cancer ni very high ovarian cancer kugĩa na breast cancer tondu nyamu yo uri urekwo uraheo a high overdose and uguregwa ngiugo horo wa kindu gitari controlled ati ndungihota kumithima umenye dosing iria wahe mundu yatonya mwiri iguthie thukia mundu ucio ekora mirimu yo turoiga haya ya cukari ekwanjia kwa cia thakame na hena raikiri hudi ya ku develop cancer dakitari ni nginyaga gauma rimwe ja horo tondu maundu ma tuka ithu kimuri maundu ma twaragia no maririo kimuri ona ithu rimwe tukakwa mundu ukatukamweta dakitari na tengeti dakitari andu tumabatie kumenya dakitari no ito maita maingi ni ukoro ukakora mundu wa muonete muthenya muna na hau no ikarira thi hau agoka kanjira njitagwo dakitari andu tumegwika ate gukorwo makimenya ate ndathie kuri mundu qualified tureko na argument mundu makamuria atiriri we ng'ombe yaku ri witagira u irutagira vet ikanyau vet iguko we mwiri waku ri urawe hokera mundu utari qualified niki andu itu mekumenya ati tondu andu guku gutiri no kenya andu meitaga maritwa maria mekwenda na mati na gutigia na mundu na muria andu itu mabatie kumenya ndagitari no tondu kiu ni kiuria hihi giuko kiri very basic kuragia andu o ndathie tondu ndina thina wa cukari ri no athomeire ki yes kiu ni kiuria andu aitu mabatie gukorwo makimenya ni magire gukorwo makimenya na I think kindu gitu kiria gituma na wana magithie magiswe from oguo roria ri ni one ni gutuika desperate na merimu ni gutunda kaundu kaihenya kana ni ringi kwaga guthie kwaga gukorwo makipay attention one ndukanathie kuno ni mundu utari in a building
tondu guti mundu agirwo ni gudagitari unless ugo dagitari arauga magathi medical camp no hena mundu lead uria no registered na medical camp na regional county ne yo yes ne yo uta officially medical board qualified people yes kugo dagitari ne fati ko ugaga Maragwa sub county hospital yes doka room 25 kadoka doli 22 kuna 22 ugakora doka St Peter's and Nantes na ne ukora niguo maraheni andu ndaigira aido twa na thina wa mimero ukuonie ciothe agithomera eno ona akwira hi ona nyuma Indonesia ndari conference tondu uhoro ugima mwiri ati thiago gicenjagia o miaka iri kinya miaka 5 andu itu maigira kuri dagitari ri morie ki. Well, the number one thing magiro ni korora ni ati one no ginya akorwo na county government ni itikirite thibitari we korwo hau marwa makanjo marwa ma bodi na ni ndio haya marwa makanjo taru kwanyu ni kuri county government ya Kiambu no ginya menya hau ni hari thibitari no ginya ko na marwa ma bodi ni riko medical board no ginya korwo na kindu gigwitwo neema ndiro ni ginya neema ni yaingira hau riu ni ndo building na medical dispose na kindu ginya indo iria cindano na kiurite yako na no ginya riu marwa ma ndagitari aria marathondeka nako so ndagitari riu tawe no ginya ona ni kuria thomeire ni ndo to mono ni wenwe uhitukiro ni medical board ni oko ni riu uria hetukitio ri uria urakuona no ginya utawe ngiono ne ndagitari kino thia jeka yes ukorwo riu me hau ni tau no juke ndikiki tau ni ndikikagia mundu ngithi kwa ndagitari mura mundu wathomeire ko akwira thikiriria haha kinyonia maratani akakuonia mane maundu ona nginya kuria matura-ini andu itu mabati ukorwo makimenya tondu magithomithirie ciari itu mathomithirie ciana ciao ndagitari ni very important ugorigana nikyo tukoragwo ha ni undu wa health promotion na kugeria gu correct mistake ta icio na no kyo tugirwo na thirikari ni rutite wira munene kugeria guthii kuria macinani universal health care uhoro wa primary health care uhoro cio wa kwenirwo andu nigetha makorwo maki access services right near home based care uhoro cio turagweta wa free government medical camps uhoro wa free distribution ya dawa taru ni kwa twikire akone insulin na dawa icio cia diabetes ciana ni ire heagwo free ni mari kwina program ya thirikari ya gusupply ciana icio cina cukari nini free treatment for diabetes yes maundu maya mothe mekagwo nigetha mundu uri aguciririo atige kuhingicwo na meciria ni mundu uyu ungi uroka akamuthikiria tondu ni moyaine tondu arona tari ni ibaka ni murata no ti mundu wina githomo but there is a social hena element ya gutuika ni arata he tofauti yo arata ndoaria na ikuyo kana ro kodaria na ikuyo ri ndwe mugikaraga itura rimwe and that has been the bone of contention na tukidiru no horo wa andu guciarira mucii home deliveries tondu kwi mundu uroiga ati cucu uria wi haria ni njigua ni midwife mwega no mundu uria ndai na handu athiete thukuru nikyo wonaga uhoro ucio tukigeria muno he mundu uratete tu handu ngigua auga wathi kugura dawa chemistry hello chemist chemistry ndungibure mwandu na ningi nikyo githomo gioka free education tondu mundu educated tukeria haha ni maiguaga no ndu mwe nyonete andu aya akuru muno ta over 60 years ni matwendete muno na program ino na ni maiguaga uria turoiga ndugeci ati twagia githungu kiritu okaga haria kandariria na kanjira murimu ucio ngithiti uria uraragia TV-ini no wona ndonire ndina thina ucio ndiroka yes problem ona ndiri thini wa andu aya akuru actually group ino young tondu andu young muno taru marahe attention World Cup na mundu ucio na asima acoke aikarite haria kirabu-ini ni muvira arerorera acoke agie na attack ya asima hau akiugiriria muvira umwona ningi aroretio thibitari taru umenye andu aitu ni mathomire tutanatiri hari so ono mundu utwirораgira yes wa miaka 80 akandumira kanjira ndiri tutoria marigitari aciaku ithimi cire ne batie gwikwo ciothe so akacoka njira sign by
harä å cio added lab requests rä u koguo nä å rä a wä ragwo atä rä rä ta ndå mä ra ngekwo test irä kå nä guo ndä harä rie koguo akerwo wa mbere rä nä rä no profile ä yo nä kä nä higo haya full hemogram ni thakame rorwo cells thyroid function no ya ngingo lipid profile cholesterol CA125 yona cancer tumor aga CA cancer icio ciroraga cancer CA19-9 iyo iroraga pancreatic cancer urinalysis ini kana infection ya mathugumo liver function iyo ni RFTs ona iroraga ini aga microalbumin microalbuminuria ni very important ni kurora higo haria ni haria higo iri ingiko ni rathuka na ni aragia na microalbuminuria uguo ni kuga function ni gatha ndikayo ni arathi kuga na rhinophilia ati ni Michael Jenka ndigo ni Michael kira gigutumaga njuge guo niguo tuko tugitiri hari riu nuona uyu ni maitu akindumira kaja toria marigitari ndina miaka 80 ri ne fati ithimi ici cio very important they are very important ni agiri ni afati kuguo uyu ni mutumia tufati kuhurira runene na mekwa ingi muno mandehagira resort icio kana ona angi magathimirwo makandumira ta we mundu ndoni andumire ira resort kuma Qatar ona ni kuri andu matutumagira resort me kundu ta South Korea tondu program ino onagwo worldwide director of medical service na ni coordinator go horo cio wa free medical camps no horo wa guthie kuria matura-ini kurora uria gukihana tale wathomeire ku ni thomeire guku Kenya no ni ngithiete exchange programs na kuuthe cia nanja ngoretwo ndathomeire university ya Moi ithu twanjirie tabiriria thugo riri maitu githie ri ukoragia ciuria ici ni ithu twakirikia form 4 na batara kuma form 4 twarikia form 4 hindio medical school yari imwe twapplyite medicine guku Nairobi university ya Moi igikorwo ni rambia tugiselectwo thini wa andu aria mawetwo Nairobi tukio andu 40 tugithi kwanjiriria school of medicine kule Moi University na anjiririo kuringana na WHO uria ya recommendire ni endaga go train ndagitari ura understand uhoro wa community medicine na mundu itagwo community oriented kind of healthcare system irahota kufit kuri andu mari na ndakirikia Moi ngigithie ngiruta wira kuria Western Kenya ngicoka kuu Moi University ngithomera degree ya masters ya medicine thini wa family medicine na kuma ndikie degree ya family medicine ngikoretwo ndi deputy director of medical service kuria Murang'a County ego tuthie kuri mucoki we wathomeire ku ndiroria ciuri ici tari kwaga wira wa kuruta no tondu kwina andu mareita na maheni mahenagia andu aitu tondu ndaga kuma kwaria ici haha magakora maitu makore mwana wa makore ona andu aria matoi we ndagitari ye ndathoma ndathie ndakira undergraduate Moi Kabayochem ngithie Michigan US ngingira Western Michigan University niko ndaingirire medical school yao ngithoma ndarikia ri ndathomeire ku ndarutire wira ku nzete thibitari ta Borges ne ndutete Bronson Methodist Coldwater Three Rivers na gima ku niguo ndagikire guko andu magukoreko nie ngoragwo kuria St Peter and Ann Medical Center niko thibitari itu iri na ikoragwo Rwaka Kahigo stage. Thank you. Sure. Tumana Daktari Stephen Ngige kuma kuria Murang'a sub county na Daktari Kenothia Jenga akimwiko kuma kuria mwena wa St Peter's and Ann kuria mwena wa Rwaka Kahigo stage. Tugitiriha aroma 12 kamweri ga kenda na 10 aroma 12 kamweri ga kenda na 10 rekei wendani wanyu utuike wa ma thuragai maundu maria moru na maria mega marumagie endanagai mundu na uria ungita andu anyina umwe na muheanage gitio mundu na uria ungi rekei wendani wanyu utuike wa ma thuragai maundu maria moru na maria mega marumagie endanagai mundu na uria ungita andu anyina umwe na muheanage gitio mundu na uria ungi hwaine tukorwo na Michael Jenga na Daktari Kenothia Jenga
tuguthie na mbere na ningi na gucokia ciuria tukorwo tugicokia ciuria kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko. Ngathie mwena uria ungi mwena wa ni kwega muno Mr. Muriuki Muchoki na no uria ungiuga Muchoki Muriuki Muchoki Muriuki mothe ni makwa mothe ni makwa tondu Muchoki ni ithe wa Muriuki na Muriuki ni ithe wa Muchoki hari andu maracenjania koguo mothe ni makwa no akiona turauga wathie thibitari ukoria mundu athomeire ku tondu nake ngui yake kana nyau kana ngukwa ciitagira veterinary doctor ni andu itu no marathie makaheo miti na gwiciria marigitani magarire guthondekwo no naga uria hakoragwo na tari kuri kundu kumongithio korega QR code ati no ngithie handu ndagitari ekirite hihi maratathi make kuri ndu muri kana thimu ukore maritwo make na kuria guothe athomeire nigetha tutige kuhenio to tuthia tugietha uteithio kuri no muno ngigakora mundu agucitie kahema omenye urigani ni maundu mara mothe ndana kwira ukora na maguru thank you asante sana acio ni jamba ya wira ndirito ihurari hamwe na ageni yake muthenya wa muthe makererio horo wigi ugima wa mwiri na njitago Muriuki wa Muchoki turi thiini wa Kimuri na riu tukumenyithia na njira nguhi mohoro maria turi namo nigetha tucoke turikirie tabarira iyo iri yothe tugutwara kuria bunge kuria kamiti igie watho na kihoto ni anjiririe cikaro cia muthenya wa umuthi cikaro iri gukorwo ikinyina thikũ 4 iria ikwariria ndeto igi makamishna ana IEBC aria mangetheirwo ni jama ya kwenda kuhagurwo. Kamiti ino ya kihoto na watho itongoragio ni mubunge wa Tharaka uikeneta George Murugara na irathikiriria mateta maria marehetwo mbere ya bunge megie makomishna ana ithurano na mihaka IEBC aria ni Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Waderi na Justice Nyang'aya. Makomishna nao nimekuheo mweke wa guthikiririo ni kamiti ino ya bunge iria gucoke thike heri na thutha cio temania ripoti yao mbere ya bunge iri yothe. Tugutwara na njira imwe kwa imwe tuthikiririe maria marathi na mbere. You're making the PO and whether it is writing or it's oral. Chair, what we were seeking for is time. You've had your members. You have not heard from us. Now that you have given us time to raise issues, the lead counsel will start on the question. All that we were seeking is time to breathe, time to talk, time to be heard. Thank you. Just before you take on, I would not have heard you because it is not your time to be heard. It's time for the petitioners to be heard. However, if there is a PO to be raised, we are prepared to take it, and you've made an allusion to a lead counsel. It means it's one counsel who is going to raise it. And on whose behalf? Is it on behalf of all the respondents or on behalf of one respondent? There are 4 respondents, each represented ably. So we have Arwa starting for his client. So we have 4 counsel making POs. That is the right, correct. Without repetition. That is correct. Thank you very much. Thank you very much. So the time we allocate for any PO to be raised is a maximum of 5 minutes per counsel. So we stand if it is if it is Advocate Jotham Arwa who is beginning, we give him 5 minutes, but please there should be no repetition. Because if there is a repetition, I invoke my inherent jurisdiction to say that has been argued, it has been presented. So we listen to you so that I remind you of the various court decisions that preliminary objections are usually on points of law. They are not on matters of evidence, on matters of fact. So as you proceed, please note, it has to be on matters of law and not evidence. Chair, on a point of order. So kote utwara ku thutha-ini nigetha tukumenyithie maria meguthii na mbere na kuhanika iguru rigie makomishona acio ana IEBC kungina kuo mutumia munini wa President Dorcas Rigathi ari mihango-ini ya kuheana irio mwena wa Ithanga guku ni thiini wa kaunti ya Murang'a atukunyitanira njira imwe kuo mwana mwandikitwo wa mohoro kuma Murang'a Victor Kinuthia atumenyithie
uria mihango eno iratambaruka mweno cio. Victor Gikoni ratoigwa kuma guko studio tumenyithie haria mihango yo ikinyete gukinya ndaika eno na UDA Thengio muno na nima otoguo wauga ni ati twi guku mwena wa Ithanga na Ithanga ekoragwo gicigo-ini kia ubunge gia Kandara na nima otoguo kurathie ni ati mutumia wa munini wa president Dorcas Gachagua guku mihango-ini ya gutigirira muingi wa Ithanga ni waheo irio cia kuria. Ririkana kaunti ya Murang'a ni kaunti imwe koretwo egumirwo ni ng'aragu matura tamaya ma Ithanga akwina matura mange makuria Kambirwa akwina matura mange maingi guko andu magomeirwo ni ng'aragu na mihango yo niyo irathie na mbere. Ungirora thutha wakwa gwiciria ni ukuona ni hindi mubunge wa guku Gatanga urariria muingi na andu aguku niyo megukorwo makiheo irio ici na nejwe ni tugukorwo tukiaraniria na mutongoria wa guku Gatanga mubunge wa guku Gatanga na nejwe ni tugukorwo tukiaraniria na mutumia wa Rigathi Gachagua nigetha matwire ni irio cigana atia maraheana na nigetha matwire hihi ni atia thirikari ireka gutigirira ati ng'aragu ni yathira guku bururi-ini. Ririkana guku Gatanga kiria gikoragwo gikigumira aikari kiria gikoretwo gikirehe ng'aragu nene ni wagi wa mbura ya kuigana. Hau kabere ni turari guku na turaraniria na andu aguku magitwira mbura iria iriga kura ya kimera kiu kingi ti mbura ya iganire noguo riu makoretwo magithinika makiaga irio amukuona na njui imwe ni irikitie kuhwa na mbere ya turikiririe ni kwenda gugutiga na miario ya mubunge wa guku wakiri Edward Muriu uria riu arenda gwita mutumia wa Rigathi Gachagua nigetha akorwo akiariria muingi wa guku Ithanga. Nafasi hii nimkaribishe Her Excellency Pastor Dorcas Gachagua usalimie watu wa Kabuzi. Watu wetu Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Atuketi. Ni furaha kuwaona Mungu amewaweka hai. Nikiwaangalia nasema na Mungu apewe sifa. Najua wengi mjaniona au tujapatana, naitwa Pastor Dorcas Wanjiko Rigathi Gachagua. Na kanisa ile wale wamekuja, our member of parliament Mheshimiwa Wakili Muriu, our county commissioner na wafanyi wote wa serikali yetu, wananchi wa Kakuzi, Bwana asifiwe. Watu waito aseo wose aseo ingi gaine mwega na hende ciothe etiwega tukionana na nijoi rĩrĩa kũrarĩ na ihinda rĩa campaign rĩa gwetha kura, President witũ mũgathe President Dr. William Samoei Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua nĩmokire gũkũ, nĩmokire makĩmũhoya kura na nĩmwamaheire, tuoka kuga nĩ wega mukimatua ndungata cianyu nĩguo karatiguo. Na nĩkĩo mũrona mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte haha nĩguo tũmũtungate, tondũ ũguo nĩguo mwahũraga kura ũhoro waguo. Rĩu ciaca ciĩ thutha witũ, wĩra witũ nĩ kũmũhe ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Gĩũka nĩ mandũmire na ngeithi nĩ mwaciamũkĩra. Amũkĩrai cia Dr. William Samoei Ruto na zingine za mama wetu Her Excellency Rachel Ruto na
as a deputy president Rigathi wa Gachagua. Thank you kwesiria uguo niguo maundu maikaire na ucio wakorwo akiaria ni mutumia wa munini wa president Dorcas Gachagua na gwiciria no akigwa kiuga no meguthie na mbere na guteithiriria andu a matura mothe to guku county-ini ya Murang'a indi ni matura maria mothe county iria ciothe igumirwo ni ngaragu na ni undu wa mohoro maria megukorwo makirumirira ni tugukurehera ripoti ino na njira nyandanduku andu-ini ha muhuri witu wa Bisa Dennis Kabiru kuma guku Ithanga county ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia gwicokerie mwaro. Thank you muno gatho cia mwanya ucio ni mwandiki witũ wa mohoro kuma kuria Murang'a Victor Kinuthia ari mwena wa Ithanga kuria mutumia wa munini wa president Dorcas Rigathi atongoria mihango ya kuheana irio mwena ucio tuko tukinyitana nake kana tugucokia ku mohoro-ini maitu mathaa mugwanja nigetha tukumenyithia haria mihango yo igukorwo ikinyite hau niho tukinyia muthia mohoro maitu na njira nguhi ma Kimuri ari hamwe na tafarira yothe ya Kimuri tucemanie ringi ona cihanda thaa mugwanja cia miaraho titagwo Muriuki wa Mucoki. Kenera ngothi yaku riria ugucemania na andu thigũkũ ĩno ndugethumbũre ringi ni amu Fetch Organics ĩteithĩrĩirie makiri ma andũ kũnyoroka na kũnina thundo dark spots ona gũkũria njuĩrĩ